Nĩ mũcemanio wa endia na agũri a mĩtĩ na mbaũ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ nja ya wabici ya rũhonge rwa kũrĩra mĩtitũ mwena wa Mũringato kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kesi yake haiko katika Ahũri biacara aya maugĩte maya gũte mbeca iria magũrĩte mĩtĩ mbere ya mũkana wa kũgiria ũgethi wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũrira marĩa matũrigicĩirie kũrutwo nĩ thirikari. KFS nĩ moĩ atĩ andũ matemaga mĩtĩ kwao. Andũ arĩa angĩ mathũkirie mĩtĩ kwao makĩaga kũmenyerera mĩtĩ kwao. Rĩu marehetwo Nyĩrĩ kũrĩa kũrĩ na mĩtĩ. Ithuĩ moke mateme mĩtĩ, andũ acio matemaga na matirĩra, magũtema na mũthenya ũmwe mĩtĩ yothe ĩthire. Tũkahanda rĩ na nĩ ithuĩ twamenyereire nĩ maremirwo nĩ kũmenyerera kwao. Mĩtĩ ĩyo nĩ ithuĩ tũhandaga, mĩtĩ ĩyo nĩ ithuĩ tũrutaga machinery cia gũthiĩ kũ facilitate kũhanda. Tũkoria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, mũbango ũrĩa menaguo rĩ, mararega gũtuonia ũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩkũhandwo nĩkĩ twatema. Ithuĩ tũmenyerete o ũrĩa tũratema mĩtĩ ĩkahandwo nĩgetha tũka ensure rĩera nĩ rĩega, mbura nĩ ĩraura. Rĩu marenda mateme matige tũkĩhanda. Marauga mĩtĩ ĩrĩa magũrĩte ĩrĩ o mũtitũ no rĩu marendwo mamĩgũre werũ ũndũ mararegana naguo. KFS ĩna rekondi itũ, twĩna marithiti genuine tondũ mũtitũ ũgĩũka kũhingwo twarĩhaga Friday tũkerwo Monday mũtitũ nĩ wahingwo, na mbeca iria twarĩhĩte nĩ over 1 billion. Either tũcoke tũneo mĩtĩ itũ twambe tũrute ona kana tũcokerio mbeca citũ, na twĩna guoya mũnene mũno nĩ ũndũ wa kũigua atĩ mathabu na mbeca iria twarĩhĩte ci kwa Auditor General. Na guoya ũrĩa twĩnaguo ti ũhoro wa gwĩtigĩra mathabu, nĩ gwĩtigĩra twĩrwo atĩ mĩtĩ ĩyo rĩngĩ yarĩ underpay, tondũ ũrĩa mararutire tenda thaa ici marutĩte tenda na mĩtĩ na mbeca cirĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩ na thirĩ wa mirioni ta 2 na rũni nĩ rũnjikarĩire, ndakobete rũni Equity, Equity matindaga hau makĩrora nginya nĩ ndaneanire ngari ĩmwe nĩgetha ona ndĩhe rũni rũu, no mĩtĩ ĩ thĩinĩ na ndirĩ ndacokerio. Koguo nĩ ihoya rĩakwa tũcokerio mĩtĩ getha tuote kũrĩha marũni na tuote kwĩrũnga. Marauga makoretwo magĩtara hathara na mwĩhoko wao wa gũkauma mũkuru-inĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũkundera. Arabu rĩu nĩ mararutire tenda, na tenda ici rĩu marutĩte andũ amwe nĩ marũgamirio matingĩingĩra gĩthaka na mbeca ciao na mĩtĩ yao ĩrĩ gĩthaka ona nĩ mĩgae. Rĩu tũrarigwo tũngĩka atĩa, kaĩ gũtangĩamba kũrũgamio tenda icio twambe tũnengerwo mĩtĩ ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩgetha twacokerera tenda tũcoke tenda andũ manengeretwo mĩtĩ yao, tondũ rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ mĩtĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wayo already nĩ mĩgayane na nĩ mĩrĩhe na rĩngĩ ona ĩgaĩirwo andũ acio rĩu mata KFS nĩyo custodian ya mĩtĩ ĩno. Mũcemanio wa ũmũthĩ tũtinona mũndũ wa KFS nĩgetha ahote gũtũcokeria ciũria citũ. Tũkoria atĩrĩrĩ, Mũtĩ Agency rĩ na KFS rĩ nĩa mararuta wĩra wa mũtitũ? Maroria thirikari ĩmarore na ritho rĩa tha na handũ ha kũmareka macoke mĩhuko kũruta mbeca ingĩ marenda marekwo manjie o harĩa matigĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.